Mũrurumo ũrĩa ũkoretwo mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte ya thirikari kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa thirikari kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ. Rĩu mũrurumo ũyũ nĩ ũhoretio nĩ igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma marĩa matũrigicĩirie. Mũcirithania Oscar Angote akĩrũgamia ũtemi ũyũ cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩregana na itua rĩa president rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ ũndũ ũmwe na ũrĩmi mĩtitũ-inĩ ya thirikari. Itua rĩake mũthĩ wa ira mũcirithania Oscar Angote nĩ etĩkĩrĩtie ihoya rĩa LSK kũrĩa orĩtie thirikari ĩrũgamie ũheani wa marũa ma ũtemi wa mĩtĩ nginyagia cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 14 mweri ũyũ. Kama Embu County kuna msitu inaitwa Rangi. Wale watu wamekuja pale ni watu wageni. Uliangalia namna gani hao watu waingie? Kugerera wakiri Gicohi wa Weru LSK Ugethi itua rĩa kũhingũra mĩtitũ rĩtitongoretio nĩ ũthuthuria wa gĩsayansi na mawatho marũmu ma kũramata ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ maseneta hĩndĩ ya gĩikaro na minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. What I am seeing in the area that I come from, and you know, I neighbor a forest, the Aberdare forest. I do not imagine that is 5%. We are seeing tons and tons of timber or logs being felled every day. We have a challenge with the illegal activities and destruction, wanton destruction of our ecosystems. But also, please take note that there is no correlation whatsoever between the lift of the ban on logging and the illegal activities that are ongoing within our forest. Mwene wake akĩaria thingira-inĩ wa iregi mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire kũhingũrwo kwa mĩtitũ na thengia wa ihĩngĩca. Minister Tuya akĩhithũria kũrĩ na ũthũkangia mũnene wa marĩa matũrigicĩirie. I know there has been concern, for example, on the lifting of the moratorium on tree harvesting. I want, for avoidance of doubt, that will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. Minister Tuya nĩ erĩte seneta maabitha a rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ KFS nĩ marũgamĩtio wĩra nĩ gwĩkuruhania na wendia wa mĩtĩ mũgarũ na watho. We have had interdictions of Kenya Forest Service officers. We have had impounding of forest products which are going beyond the allowable plantation forests. No na gũtarĩ na ũtheri wĩgiĩ ũtemi wa mĩtĩ, President Ruto nĩ ahete a Kenya mwĩhoko wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkũrogotwo kumana na wendia wa mĩtĩ gĩkwerekerio ũhandi-inĩ wa mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. We are going to make sure that that exercise does not lead to what we have seen in the past. And it is the reason why this year we have hired an extra 1,500 forest officers. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na mũigana wa mĩtitũ eka birioni 4.9 kũrĩa mĩtĩ ya kũhandwo nĩ eka milioni 3.7. Minister Tuya akiuga bũrũri ũrĩ na ũnyihu wa mbaũ ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra thutha wa kũhingwo kwa mĩtitũ. We are doing importations left, right and centers, even for toothpicks. And that has an implication to the economy of our country. It has an implication to the job creation that we need to do for our young people. It has an implication for how we want to build our country. Ũgethi wa mĩtĩ no ũgũthiĩ na mbere, no nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twagitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũcio nĩguo uge wa mũtongoria wa bũrũri. Nderibotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.